na tukenete muno ni undu wa president witu ni undu wa wiro ria raruta wa kuhurana na na corruption na ni ngwenda kuhoya corruption thini wa idara ya mahakama ni kuo gutigitwo bara tondu angikorwo andu ni manyititwo ni matuiritio na magatwarwo igotiini gutikae gukorwo ati ciira uyu uguthio nine miaka ena miaka itano ciira utari wathira uguo ni tukwenda uhoro uyu harakishwo andu aya mohwo account icio ifriswo mbeca icio icokerio icokio kuri thirikari tondu mbeca icio ni kuiya maiyite kuri bururi uyu na wabunge itu nao tutiamathurire mathii mbunge kuria nigetha magecaririe makiungagirira micara uhoro wa kutwarwo mswada kuria wa cukari ripoti igatwarwo makamiguthoro rimwe na ikaguithio na noguo maturaga mekaga makaheo mbia ripoti teyo yakinya kuria ikaguithio maundu maya mothe utikwenda reke undu ucio weherio mbunge andu aria mamekaga utuiria matuiria uhoro wa cukari tuheo riboti njega tumenya kana cukari ni wari na makuire kana ndwari na makuire magendo ni mathire thiini wa bururi wa Kenya na undu uria ungi ni gukiheana pole kuri Afrika yothe na thi ng'ima ni undu wa gutigwo ni mutongoria munene witagwo Kofi Annan muthuri ucio ni mundu tuheete gitio hindi iria bururi uyu wagiire mbara mundu ucio ni okire na akiiguithania bururi uyu na ukigia na thayu arohuruka thayu na kwina Afrika ina andu aingi muno meyumiritie na turona Kofi Annan ni umwe thiini wa Afrika uria wathurirwo thiini wa UN Council ucio ni mundu tutiite muno